Nĩ ngatho nĩ toguo watarĩria nĩ atĩ twĩ thikũ ya mũico ya President William Ruto gũkorwo agĩthiũrũrũka, na rĩu no tuge nĩ arĩkia kwambata na rĩu nĩ ikorokete kuma kĩrĩma igũrũ. Mahinda ma tũraria arĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari, kũrĩa akwamba kana ambĩte gũkorwo akĩhingũra thukuru wa gũthomithia kothi cia moko, acoke athiĩ ahingũre gwakwo gwa barabara ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Rari. O rĩmwe arĩkia ũguo nĩguo aroka haha nĩ Gĩthũngũri, haha kwambĩrĩria mwako wa ndũnyũ ĩno, na ndũnyũ ĩno ĩtũire anjoria metereire kwa ihinda rĩnene, na koguo ihinda rĩrĩ rĩa President William Ruto makauga nĩguo mena mwĩhoko ũrĩa mũnene makĩria atĩ thoko ĩno nĩ kũrĩka na maingĩre na makorwo magĩtaranĩrio na Kenya arĩa angĩ megũkorwo makĩendia na thũgũrĩ ya gũkũ ĩkorwo ĩrũgamĩrĩte wega biũ. Twĩna CS ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma nyũmba na mĩako, ũrĩ mwega? Ndona twĩcemba biũ gũkũ twetereire. Twetereire mũgathe President witũ ena haha igũrũ Rari nĩ ũndũ wa kũrugũria mau mwena ũcio na TVET institution itũ ya TVET kũu, na kwĩna project ingĩ nyingĩ kũringana na ũrĩa ihinda rĩhuana. Gũkũ nĩ gũcoka tũgũcoka Kiambu, no mũthĩ arĩkia kũu Rari egũka gũkũ Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩ tũkoretwo tũgĩtio wĩra ũyũ ũrona haha wa thoko ĩno nĩ iria tũreta na Gĩthũngũ modern kana thoko ya kĩrĩu, modern market nĩ nene gũkĩra iria ingĩ cia economic stimulus iria tũreta ESP, tondũ ĩno ĩragaramia mbeca mirioni 268 na namba ya andũ niwe determinaga tũgwaka thoko igana atĩa. Ũngĩrora haha no access ũthiũrũrũke thoko ĩno nĩ ũkuona ĩna andũ aingĩ ahũri a biacara makĩria ya ngiri, koguo tũrenda gũtanya atĩ thoko ĩno nĩ kũhũthĩrwo nĩ andũ a biacara 200,000 na mũgũnda ũrĩa tũrũgamĩte rĩu ũyũ tũnyitanĩire na kaunti nĩ magĩtũnete nĩ ĩka 1.1, na harĩa hena handũ hangĩ hatigarĩte harĩa aruti a wĩra metĩkĩrĩte gũthama tondũ nĩ makĩaranĩirie na maobitha akwa a wizara na magagĩtĩkĩra twake, na nĩ akenu mũno na tũraka na mwaka ũmwe. Waziri, nĩ nguonete icera-inĩ rĩothe rĩa President gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũngĩrĩngĩnjia atĩa, ũngiuga atĩa rĩu wĩ waziri wa President William Ruto? Tugire tũtirenda kũingĩra ũhoro wa siasa, na ona ũngĩrora icera rĩu rĩothe rĩa President rĩrarĩ rĩa ũkũria na miradi ĩrĩa President athiĩte agwetete nĩ ĩrĩa tũkoretwo tũbangĩire na tũkabangira biacara. Niĩ mwenyewe thĩinĩ wa ithiũrũrũka ta rĩu rĩa ira ndĩrarĩ na miradi 6 thoko na affordable housing, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria gĩtarũ na Mount Kenya East na West number 1 cia bei cia tukane, na tũtingĩtĩkĩra matigwo na thutha atĩ nĩ ũndũ wa siasa. Tũiguithanĩirie na President na mũingĩ wa gĩtarũ, njuge gĩtarũ kana mũrima, ona mete mũrima tondũ gũkũ nĩ gwitũ na ndĩ mũciĩ. Nĩ ta waziri hetwo wĩra nĩ President gwĩkĩra bidii nĩgetha gĩtarũ arĩa mena siasa mekage siasa. Niĩ na nita waziri ndĩmũhe wĩra wa thirikari ngũthiĩ na mbere na kũruta, na reke ngĩkwĩre rĩu haha no thoko mwaka ũmwe ndauga ĩkorwo ĩrĩkĩte tũiguithanĩirie. Koguo in short icera nĩ successful. Good. Kũringana na ũrĩa tũthiũrũrũkĩte nĩ tuonete affordable housing nyingĩ ikwambata gĩcigo kĩa 50 na kwambata ikĩrĩka, na rĩu ici ciothe nĩ thoko. Nĩ kuga he hĩndĩ ĩngĩ President gũka gĩtarũ gĩkĩ rĩu kũhingũra gũkĩneana miradi ta rĩu tũtigũka tũneana in 12 months kana on in fact ona ndĩramera mangĩnengere na mĩeri 9 no wega tũgũthiĩ rĩu no President onginya eterere atĩ tũkarĩkia iria ciarĩka ciana cia maĩ cia bara cia thitima kũrĩa kwarĩka twĩthiaga gĩcokaga tondũ no nginya gĩikare akĩaranagĩria na andũ. Na no by the way President ũyũ nĩ mwende kũndũ gũkũ na nĩ ithuĩ tũranyitĩrĩire inyitĩrĩre inene mũno, na koguo tũtingĩtĩkĩra nyamũ ĩno ĩgayanwo keki gayanwo atĩ mbũri tũnyite tũthĩnje tunengere andũ angĩ. Ndĩrenda twambe tũrũgamĩre hau nĩguo hihi tũmweterere ndagĩka yothe akorwo agĩũka gũkũ Gĩthũngũri kũrĩa gũkorwo agĩũka kũhingũra thoko ĩno, na nĩ twakĩrwo ĩgwakwo na gatagatĩ ka mĩeri 9 nginya mwaka mũgima nĩguo gũkorwo ĩrĩkĩrĩire. Na makĩrĩa mau mothe nĩ atĩ kũrĩa bara-inĩ naguo mũingĩ warĩte raini wetereire President William Ruto akinye nĩguo arĩkia kũhingũra thoko ĩno akorwo akĩmarĩria na akorwo agĩkĩheana mũtaratara wa maũndũ marĩa megwĩkwo thĩinĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Makĩria arĩmi metereire kũigua cia ũrĩmi nĩ gũkorwo gũkũ nĩ kũndũ kwa iria, kũndũ kwa macani na kũndũ gwa kahũa, na hamwe na mau mothe
anja nio tugietereire handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.